Rĩmwe na rĩmwe vĩndĩ ya imera cia kambeni cia ũteti wa ithurano nene bũrũri nĩ ũgũmagĩrwo nĩ ũrugarĩ kumana na mĩario ya gũcogera kuma kũrĩ ateti. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mbeere Moses Masamba augĩte nĩ megũkorwo makĩvoera thayũ wa bũrũri mbere vingo na thutha wa ithurano icio, akĩvinyĩrĩria akenya gũgakorwo magĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na arĩa makathurwa nĩguo gũkinyanĩria ũkũria wa matũra na bũrũri. Reke ũmenye nĩ right yaku kũthura mũndũ na kũ-participate thĩinĩ wa ithurano ũtakũrumwa kĩndũ. Nĩ tũkuga atĩ waro kwĩmenyeria ũguo, na ningĩ mũndũ angĩtuĩka nĩ gwĩka wa kũthaitha andũ kana kũmabambia mũndũ mũthemba ũcio, ona tikagĩrĩirwo kũthurwa. Twagĩrĩirwo kũthura mũndũ ũcio kwĩyaria na tũkorwo nĩ ũramenya gĩtũmi gĩa gĩtĩ kĩu ona mabataro ma kũndũ kana andũ arĩa araria igũrũ rĩamo. Mwenarĩ wake Provost wa All Saints Cathedral Sami Wainaina ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩa kwamũra avunjia kanitha wa St Peters Siakago augĩte ateti nĩ mabatiĩ kũmenyerera mũno bũrũri ndũkagũmĩrwo nĩ ngahĩha ciumanĩte na mendekithia ma kũgarũra mawatho ma ithurano. Rĩu tũrahana ta tũrenda gatagatĩ-inĩ gaka na mweri wa ĩnana tugerie gũcenjia maũndũ maingĩ ta ũrĩa mangĩhotekeka. Ũguo gũtiagĩrĩire na niĩ ndingĩ encourage gũthiĩ ũguo. Ta rĩu bill ĩno ĩrenda kũrehwo atĩ andũ matirionaga results ũrĩa irathiĩ andũ makĩvotaga, ũguo nĩ ũru. Ithuĩ ta Kenyans hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie constitution in 2010 twahĩtũkirie tũkĩhe hinya, na koguo thirikari ndĩrĩ hinya ya kuga atĩ ndũngĩmenya ũrĩa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere. Nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩthema na ũteti wa kũmũrigithatha na kũria president gũtigĩra akenya wĩyathi wa kwĩthurĩra ũrĩa marenda atonye thingirarĩ wa iregi. President nĩonĩtie kwenda gwake, korwo nĩ kũmũria ingĩmũria we tongoria bũrũri wone nĩ wagĩa thayũ na ũkorwo ũharĩrĩirie andũ aingĩ mangĩoya thutha waku to mũndũ ũmwe, tondũ ũngĩanjia kuoya mũndũ ũmwe kũhanaga ta arendererwo akaheo indo cia thirikari nĩguo ateithĩrĩrio. Maũndũ ta macio ndionaga ta me mega, na niĩ tondũ nĩ njaragia openly, niĩ ngĩenda playing field, kĩharo gĩkorwo kĩiganaine. Nĩ mĩario ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ mũthikabu mũnene bũrũri-inĩ wa kanitha wa Good News Church of Africa Dr. Raphael Nzuki Kituva akĩũria ateti metheme mĩario ĩngĩvũrithania mũingĩ na kũgayũkania bũrũri na mĩthingi ya ũteti. Tuombe wale watu wako karibu nasi, viongozi wa siasa, viongozi wa serikali wakubali maridhiano na tuende sambamba tukikubaliana katika kila jambo, ndio tusije tukapata umwagikaji wa damu tena. Vandore va Inooro TV mbeta kwa Peter Mungai. Nyenyekea atatenda mambo.